Kwa ihinda iraya mugunda wa Mwea settlement mwena wa Embu nĩũkoretwo na ngucanio kũrũmĩrĩra mũingĩ gũkorwo na taitũ ihuanaine, ũndũ ũrĩa wanacũngĩrĩria mĩrũrũngano ya ikari na mĩaka 3 mĩhĩtũku mũndũ ũmwe nĩakuire kumana na mĩrũrũngano ĩyo. Kuma mĩaka ĩyo yonthe nĩ kũronania no gũkinyia mĩaka 100 thĩna ũtakathira, na andũ arĩa magaĩrĩtwo mĩgũnda ĩyo ya kũu for adjudication section 1968 makigairwo eka 20 na makĩrĩhaga ciringi 600 mungiroria kavinda kau value ya ciringi 600 na umuthi icio cia mbeca nyingi muno, na andu acio nĩ macokire magĩkua matena ngiyo na ikindu kĩongoranania kĩrĩa magaĩrĩtwe. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, Ndundu ya Athuri a Embu kaunti-inĩ ĩyo nĩmombĩte kiama kia Embu mbere Mwea kĩrĩa kĩrongoreirie gwetha kihonia kia ngucanio cia mũgũnda ũcio, na oho gũkĩrĩra atongoria ao nĩ kwaga gwetha kihonia na maita maingĩ mahũthagĩra mũgũnda ũcio gwĩka kambĩini cia kwĩyethera kura. Tuona nĩ mũbango ũngĩkorwo wĩ mũbange tondũ nĩ nayo mũno wanayo thirikari gũkora nĩ ta kwĩrapora mbeca cia andũ makue mena thĩna na mayarivu na guti kindu makona, na uma nĩ atĩ gũtirĩ kindu thirikari ĩbati gũkorwo ĩkĩandĩkĩra mũndũ gaeka receipt kaĩ gagwĩka ũndũ mũna gacoka gatuĩke gatiena gĩtũmi na nĩ andũ a thirikari mareka ũguo. Tuona kũngĩkorwo wĩ na nĩ ũkora makiaria hĩndĩ ya mũcemanio na ikari, kiama gĩkĩ kiugĩte nĩ mandĩkĩire mutongoria wa bururi marua ma kũmũhoya aingĩrĩre ndeto-inĩ ĩno, gũkũ makiuga marĩ na mwĩhoko kihonia kia ngucanio icio nĩgĩgũkorwo kĩonekanĩte mbere ya githurano kia mwaka wa 2022. Kulingana na barua ile walituandikia hawa walalamishi, ndipo tuliona tuandikie president barua ili direct ama aelekeze mwelekeo kwa CS wa mashamba vile wanaweza kaa chini waongee na waone ukweli uko pande gani. Mwaka mũhĩtũku igoti rĩa Embu nĩrĩakanjire taitũ cia mĩgũnda makĩria ma 8,000 na magĩathana mũgũnda ũcio ũgaywo werũ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa county commissioner wa Embu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.